Ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa Kanjema TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia na nĩ mũthenya ũrĩa tũnyitanagĩra na inyuĩ na tabarĩra ya tumĩte kũraya ma. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na ũmwe wanyu wĩ haha, mũndũ ũrĩa ũraigua ta ahinyĩrĩirio mũno nĩ maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere. Ngwĩre atĩrĩrĩ, makũmbĩ ona maneneha no mekũhorera. Andũ arĩa matubĩraga ona andũ arĩa mathiaga na kũrĩa ũguo iria-inĩ nĩ monaga hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ mokĩte manene, na makũmbĩ macio mathiaga magĩũkaga, ũkona makũmbĩ maya ta megũkũhindũkania, no hĩndĩ ĩmwe magathiĩ makahorera. Koguo mũthĩ thĩinĩ wa Kanjema TV ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya tumĩte kũraya ma tũngĩgakinya haha, no mũthĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũraigua rũgendo ta rũritũhire mũno, mũndũ ũrĩa ũrona maũndũ ta maritũhire mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, makũmbĩ ona maneneha no marĩhorera. Nyitanĩra naniĩ twambe tũine rwĩmbo rũrũ rwa Sir James ainĩte rwĩmbo rũretwo Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ. Wende maũndũ maingĩhaga na rĩngĩ makaritoha, nacio ngoro ikahatĩkwo kinya igakinya kũinama. Warora arata na andũ anyu gũtirĩ ũngĩgũteithia, oka gũkwĩrĩra njĩra ya kũrora na igũrũ, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũnyamarũraga mũndũ. Ndathengete gĩtĩ-inĩ Ngai ndathengete, ndathamĩte gĩtĩ-inĩ Ngai ndathamĩte. Wĩrute kũrora igũrũ, wĩrute kwĩhoka Ngai, Ngai we ndangĩkwĩhitha ona kana gũtiganĩrie. Musa hĩndĩ mweme njĩra-inĩ marorete Akanani, bara wakĩmarũmĩrĩra nĩguo macokio kombo-inĩ. Musa kĩririkana igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũnene, agĩkaya Jehova akĩigua, agĩtura njĩra iria-inĩ, waraũ maingĩra maĩ-inĩ, Jehova akĩmaringania. Ndathengete gĩtĩ-inĩ Ngai ndathengete, ndathamĩte gĩtĩ-inĩ Ngai ndathamĩte. Wĩrute kũrora igũrũ, wĩrute kwĩhoka Ngai, Ngai we ndangĩkwĩhitha ona kana gũtiganĩrie. Arutwo tukomwe iria-inĩ, Jesu akĩhĩtwo nĩ toro, kĩhuhũkanio gĩkĩingĩha hakuhĩ matoberere, makĩmũkĩria makiugaga Mwathani nĩ tũgũthira. Nake agĩũkĩra akĩrũkania, ũguo rũkĩhorera, ona we gĩtige kũmaka, tondũ Jesu e hamwe nawe. Ndathengete gĩtĩ-inĩ Ngai ndathengete, ndathamĩte gĩtĩ-inĩ Ngai ndathamĩte. Wĩrute kũrora igũrũ, wĩrute kwĩhoka Ngai, Ngai we ndangĩkwĩhitha ona kana gũtiganĩrie. Iwa nĩoka mũrata, ũgeciria ũkamũcaria, harĩa watigire aikaraga
ugakora nĩ athamire ona kana kaoria thimũ na ningĩ agacenjia njĩra no mũrata ũyũ ti Jehova arĩ nĩ angĩkwĩhitha ngano mwĩte agũkirĩre tondũ we nĩaiyũirwo nĩ tha ndathengete gĩtĩ-inĩ Ngai ndathengete ndadamĩte gĩtĩ-inĩ Ngai ndadamĩte wĩrute kũrora igũrũ wĩrute kwĩhoka Ngai Ngai we ndangĩkwĩhitha ona kana gũtiganĩrie umuthi tabarĩra ĩno ya tumĩte kũraya ma tũramĩwatchera kuma Kajama TV na thiaga ngĩmũrehagĩra ũhoro wa maũndũ maingĩ na umuthi ndĩrenda kwarĩria mũndũ rĩrĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ngoro mũndũ ũraigua makũmbĩ ta mokĩte makũmbĩ magoka mena mũrurumo mũnene mũno ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũnjĩndoreire makũmbĩ macio ũrona ta mokĩte mũno rĩ makũmbĩ ona mathi makĩoyanaga marĩa makoragwo iria-inĩ rĩ mokaga moyanĩte mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ akona ta mekũmũhurũkania no ndĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ makũmbĩ macio ũrona mokĩte rĩ makũmbĩ ma mbeca gũtirĩ makũmbĩ ma ndwari kũrĩa kwĩna ndwari ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ makũmbĩ macio ona wona ta mokĩte nĩ kũmona ũromona ta mokĩte tondũ matigũkinyĩrĩte kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩ harĩa hariu gĩtigũkinyĩrĩire kwoguo ndũkae kũgeria kumbũra na kanua gaku atĩ ũrona makũmbĩ maya mokĩte rĩ ta megũkũhobanĩria tondũ kĩndũ kĩrĩa ũrona na kĩndũ kĩrĩa gĩgũkinyĩrĩire indo icio cina ũtiganu mũno makũmbĩ nĩ kũmona ũramona kwa haraihu no matikinyĩte harĩa ũrĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ there is calmness makũmbĩ macio na mokĩte ũguo rĩ nĩ makinyaga makahorera ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũthamaki ũmwe Elijah hĩndĩ ĩrĩa aikaraga gwake na bamĩrĩ yake yothe rĩ na aciari ake othe na bamĩrĩ na andũ arĩa angĩ othe rĩ nĩonaga matireka ũrĩa we akoragwo akĩenda meke na makĩria nĩonaga matirayũkia maũndũ ma Ngai ũrĩa we hihi angĩendire makorwo makĩmũiyũkia mũthamaki ũgwĩtwo Elijah rĩ hĩndĩ ĩrĩa eroreire maũndũ macio rĩ rĩarĩ ikũmbĩ thĩinĩ wake rĩarĩ ikũmbĩ rĩa mũgiaga mũno na ikũmbĩ rĩatũmaga one atĩrĩrĩ andũ aya kũndũ gũkũ ũguo ndĩrarorera rĩ andũ aya matiretĩkania na Ngai andũ aya rĩ marahoya ngai cia Baali andũ aya rĩ matirĩ na wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire kwoguo hĩndĩ ĩyo eroragĩra makũmbĩ Elijah eciririe akĩmera atĩrĩrĩ atĩ we nĩathama nĩaima kwao na nĩathiĩ imagine that boldness ya kuga niĩ nĩ ndaima gwitũ Lucy Kageso thank you for watching na nĩ ũnĩ encourageaga mũno ya kuga atĩ niĩ nĩ ndaima gwitũ kũrĩa njiarĩirwo na kũrĩa niĩ thamakaga na kũrĩa hetwo andũ ndĩmarorage no andũ aya ũguo hetwo na kũrĩa niĩ thamakaga rĩ andũ aya matiretĩkania na mwathani matiretĩkania na Ngai wakwa kwoguo anyitire akĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ na tondũ niĩ nĩ ndanyita njĩra nĩ ndathiĩ mumenye gũkũ ngacoka mwamenya Ngai nũ kwoguo ndamerire ngacoka gũka kũmwĩra Ngai nũ tondũ Elijah nĩaĩtĩkĩtie mũno na akamenya atĩrĩrĩ andũ aya no nginya nĩ makamenya Ngai nũ angĩkorwo atũraga nao rĩ na nĩameraga rĩ na nĩ maregire kũmũigua rĩ we agĩire na wĩtĩkio atĩ o kũrĩa guothe gũgathio nĩ makamenya Ngai nũ hĩndĩ ĩrĩa athiaga rĩ ndathire akĩmenyaga arathiĩ kũ na haha nĩho kĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa amerie niĩ nĩ ndathiĩ nĩ ndaima mũciĩ witũ nĩ ndathiĩ tondũ ikũmbĩ rĩrĩ nĩ ndĩraigua tarĩ nditũhĩire mũno tondũ niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka niĩ nĩ ndĩramenya no njĩtĩkĩtie no inyuĩ rĩ
ndirona ta mukuni drug no inyuere ndirona ta mukugiria thie kuria ndirathie na handu ha mugirie kuria ndirathie ri kaitange mutiga haha tondu nirikimuheire horo wothe na mware mai ndimwire atiriri nie guku ona njiaritwo kuo ona okoro my biological mother my biological father na ciana iria ciothe twitanĩtio nacio ci guku ta makanie nĩ ngũmũtiga nyambe thie nginyĩre mwathani ũyũ na ndathiaga akĩmenyaga kũrĩa arathiĩ twĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa atuire itua rĩa kuma na gũthiĩ na kwĩra family yao nĩ ndamũtiga na ngacoka gũkũ mwamenya Ngai nũ anyita njĩra athiĩ aiguire mũgambo wa mwarĩria ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ we nyita njĩra na kũndũ kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩnyuaga maĩ ma karũĩ ka hau hanyu inyuĩ mũranjie ndorera rĩ nĩ mũĩ o mũndũ karũĩ ka hau ũrĩa getagwo koguo erirwo ũrĩnyuaga maĩ ma karũĩ kau kanyu ona irio tondu kuria wathie gutire ri na ndunathie wa kundu kwa muthamaki ungire na ndunathie mucie wa mundu ungire kumagia haha guthie na mbere kai we urigunagwo ni mahuru ri ungikaigua ati we urigunagwo ni mahuru ri nimo marekurehagira nyama tamba wiciria atiriri Elijah kuraikarite ri ari kundu very comfortable aiguaga aiganĩire piu kwari comfortable tone kwaciarĩirwo oi in and out oi everything na ndukarigane ona Ngai nĩ amwĩhokeirie maũndũ kũndũ kũu no atiga kũndũ kũrĩa gwĩtagwo very comfortable this comfortable zone ici nĩcio ndĩraria ũhoro wacio we ũranjĩndorera na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ akĩroragĩra ndĩrenda gũkwĩra the comfortable zone ĩyo ũreciria wĩho rĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ angikorwo niyo iragiria ukinyukie ikinya uthie na mbere arakwira atiriri mere atiriri ni ndamutiga guku ni ndirariaga guku ni ndiranyuaga guku ni ndirakoma tondu riri wakwa wiho ona kiria gothe ndirenda ki haha no ninge mutiretikanie nani ndirageria kumuruta okombo-ini no mutiretikanie nani comfort zone iyo utangemiuma wĩre andũ arĩa angĩ atĩrĩrĩ enough is enough angĩkorwo inyuĩ mũtiũĩ Ngai wanyu nũrĩ angĩkorwo mũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai cia mbari rĩ angĩkorwo inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na kwaragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ rĩ angĩkorwo gĩikaro kĩrĩa tũikara nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ rĩ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ productive mũramake thĩinĩ wa group icio cianyu rĩ angĩkorwo atumia kuria muthiaga ngwatanĩro-inĩ cianyu na kuria muthiaga kubanga tumaũndũ tũrĩa mũreka rĩ angĩkorwo matiratũrana ũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ mere atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamũtiga na tondũ nĩ ndamũtiga rĩ niĩ nĩ ndathiĩ na kuria wathiĩ rĩ ndũĩ kũu ũguo ũtoĩ rĩ nĩkuo Ngai akũnyitaga na nĩkuo Elijah anyitĩirwo nĩ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wathiĩ no waima kwanyu kurora ikaraga no waima wena undu uyu umwe tu ati witekio waku na witekio wa andu aria angi citiratwarana your beliefs na cia andu aria angi citiratwarana na nie beliefs iria ndina cio ri ti ciakwa cia kuigirira beliefs iria ndina cio ri ndirenda ku imitate my Lord nie beliefs iria ndina cio ri ti ati mundu ona ni ndina do well ageciria ati icio nicio ni ndirenda ku imitate my God erirwo thie. Can you imagine Elijah na position hiyo yake erirwo we wathie makindu kiria giguteithia kumagia na hau no atiga hiyo comfort zone erirwo kou wathie tamaka we mahuru nimo marikurehagira nyama na kinya mai maria urenyuaga warikia kuria nyama icio ureheirwo ni mahuru urenyuaga rwa karũĩ karia ka hau hanyu o mundu ni aramenya karũĩ ka hau hao uria getagwo karũĩ ka hau hanyu ni we kana nĩ ka mai ma maria karũĩ ka hau hanyu ni we ni kuihe ciothe ciithambagira karũĩ kau nĩkuo kũhũragĩrwo nguo nĩkuo na hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ mũciĩ nĩkuo twahũragĩra nguo koguo karũĩ ka hau hanyu rĩ niko ũrĩnyuaga mai mako karũĩ ka hau hanyu niko ũrĩnyuaga na irio we kinya ona ũmũthĩ ũyũ
ona nyama ungigatuka ni ukuruma ona kadworume we urirehagirwo ni mahuru mahuru ndinenda gukwira mahuru ni marwigi rugigakinyanira gukurehera nyama yo ri no kinya rwambe igwe ni rwahuna tondu ihuru hindi ciothe ihuru ni mwiroraraga guku ugu iguru rugicuthereria nguku iria iharia nigetha ruke ruhurie rukarie kwoguo ruhuru ruru ri ruragurehere nyama ri rukwamba ruhurie rwambe rurie rucoke rukurehere we na Elijah ni atikanirie na uguo agithie agikara kuria ikarire we etagirira mahuru maria mahuna ri makamutwarira nyama arikia kuria nyama ri karui kaharia hanyu ri karia kahuragirwo nguo ri karia kanyuagirwo ni ng'ombe ri karui karia muoege giko ri karia andu othe matubiraga ri niho Elijah athiaga akanyua mai. That is what we call faith. Na utagima your comfort zone wimenye we mwenyewe wimenye umenye urorete kunothiete ku karui kau ni gwagikinyire hindi ona kena mari oguo ona kena gikoguo ni gwakinyire hindi gakidry na nikyo ndinakwira atiriri makumbi ona maneneha makumbi maria winamo makumbi ni mathina maria winamo thaici ona wona ta me manene atia ndirakwira gutiri kumbire turaga rithiaga no rikahorera hindi yo Elijah arehagirwo nyama ni mahuru ri kayona kava hindi yo kayona kava karui karia anyuaga tondu karui kau no ko kakorwo kena gikori at least ni athiaga gakora mai hage kinyire hindi Elijah ndamwira aimire kwao na kuria Elijah aikaraga na kuria ciaritwo na maundu maria ekaga tondu ngaigua mutarathimite ri kundu kuu ariaga na akanyua na agakoma kwari na itanda kinya cia ndabo angiendire gukoma kinya cia ngorofa akenda angiendire gukoma ndia gukoma aimire kundu kuu agithie kunyua karia ga stream ine karia ke haria kau ndakwira kau ka hau hanyu karui karia ka hau hanyu tu turui hau go tunini tu netuo Elijah athire kunyua ta kiria keke kwire akenyitire hindi ra karui-ine kau ri no igua era andu ao nie guku ndigo ikara ringi ona okoro mwena indo ciothe tondu inyuo mutiretekia Ngai wakwa nie guku ndigo ikara ringi nie ni ndathie riu nake Ngai akeniaria rui karui kau gathire gagituika dry completely dry karui gaka gatuika dry ri mundu ndangicoka kwao ndukariganirwo Elijah ndangiacokire kwao gitumi kiria kingiatumire ndagacoke kwao tondu amerire atiriri ngacoka guku mwamenya Ngai no kwoguo ona angiathire omirwo atia thiini wa thabari yake Elijah ndangiacokire kwao ona rui-ini rwa ng'arari weta riu tamba unjire atiriri rui ruu rwa ng'arari korwo ni weri ungiekire atia andu aingi aria mekwirora na aria marerora na aria makerorera miaka iyo ingi andu aingi mangiciria atiriri haiai nie ndatigire ndera family itu atiriri ati nie guku ndigacoka ngacoka mwamenya nie undu ria nie njugaga ri njugaga uhoro wa ma ta kinjire hindi ino ri karui ka ng'arari we ungiekire atia kwina mundu ungiatigire nire na witikio wake hau aigi atiriri kama ni baya Kogo daimire I will go back there because my dad, because my mom, because my family, they cannot deny me. Gere biological son kana daughter yao. Kogo matigediga. No mudhuru wetu Elijah. Ahodire unto the word. Akimenya goko digo shoka. Okororo ero nero waniera. Nie haha no ho guikara Ngai arorire ma akiona wathiki wa Elijah akiona ona akimenyaga kwao kwina bothi kwina inyo na kwina maundu maria mangi mothe ri akimenya ndegucoka kou Ngai ningi akimwira atiriri rweto tonirwa niera ri uma ningi guku uthie tamba unjire maundu maria mundu uyu ageragira erirwo uma ningi guku anishira ni ndakuona na my sister Mercy ni ndakuona amwirire ati uma ningi guku
waima ningi goko ri uthie kumagia na hau we ogoteithio ni window no ningi ni arutwo haria ruwe ni anyua ruwe ni rwahwa na rwatuika dry handu ha atwaro ningi handu hega handu haria hena riri ati no gaito ni angia muno connect ya ngai amwire atiriri gugutwara kwe muthamaki Joshua kana gugutwara nyumba ya Moses kana gugutwara kwe family ya Jesse ndamwirire oguo amwirire atiriri riu gukunyita ningi njira ume guku unyite njira na we uriteithagio ni mutumia wa ndigwa a window uriteithagio ni mutumia wa ndigwa. Can you imagine maundu maria mothe Elijah agereire ati ariteithagio ningi ni mutumia wa ndigwa tondu imire ni undu wa Ngai nake akenda kora mundu uyu ri nima ugu araiga nigu uriteithagio ni mutumia wa ndigwa. So when he was walking akiona mutumia hando athiete gutaha mai akimugeithia hai kuhana atia akimwira riu ni umuthi ri enda gutuika mugeni gwaku na ndirenda guka guthie kuria mutumia uyu ri gutire kindu onaki atigitie kamutukari kani akimwira atiriri karibu nituthie mucii no nie kindu kiria ndigitie no tuirio tunini tu kamutu kanini tu na tumaguta tunini tu turia turathie kuria na mwana wakwa umuthi uyu na wona twaria no tukwire tondu wona twaria gutiri na kindu kingi twirigireire na mutumia ucio akimwira nituthie mucii kindu kiria kingenagia ni undu wa mutumia uyu wa ndigwa ni giki kimwe tu mathie nake mucii ri mutumia uyu ndeciririe atiriri tondu uyu ni mundu rumeri ndaimana nake thutha ri ndathie ndamutwara gwakwa ri airu akwa ri mariugaga atia arata akwa ri mekuga atia na ndathie kuhe accommodation mundu rume mekuga atia andu aitu haria ithui turorera ni riri ni ati we handu ha wewe itikie wewe menye uramakio ni third party kwinyagia o hindire tugatiga gwiciria uhoro wa third party twajie gwiciria about you maisha maya ndirakwirire ni maku wicirie uhoro waku ni mutumia uyu ri oire Elijah magithie nake mucii ndamaindire no okuga atia kana no okuga atia. In fact ona ndamakire muthuri wa mwira atiriri mbere ya urugeire kwaja Elijah oka kamwira atiriri mbere ya we na your son murite mwathe mundugire tu tondu nie ngaragu iria ndinayo ndina ngaragu imwe nene muno mwathe mundugire tu nyambe ndie nyambe hune. Mutumia ucio no koni esiririe no ndatindirie akimwira ehe nie thi gukurugira kwamba kurugira u esiririe kwamba kunyita mundu uyu anyita agithie akimurugira amurugira kiria murugeire akimuhe akimwira atiriri kumagia umuthi uyu ikumbi riaku ritikahara kumagia umuthi uyu hau andutira mutu ucio ndukaga maguta macio wandugira maguta macio matikaga umuthi uyu ri ni andu igana wanateithia hanini tu ugacoka ugathi kumaruta na guku nja ni andu igana wananyitirira hanini tu ugacoka guthie kuga ni urateithia ngani ni urateithia ngania kinya ugathia gucaria marogo ma gwakanju nigetha uhenie andu aria urateithia ati ni maraigatwa mucii nigetha maime tondu urona to mateithirie muno mutumia uyu wa ndigwa ndembire gwiciria atiriri mundu uyu ndirateithia ri andu mekuga atia na muthuri wakwa ni arakuire na ni hindi arakuire na riu niguo nie ndina mathina na macoka mona ni ndarehe mucii ekuga atia mutumia ucio akua Elijah amutwarire gorofa nyumba ya gorofa kuu gwake iguru ri niho amuonirie akimwonia giki nikio gitanda nikio rikomaga tondu wanjira we muthinjiri Ngai giki nikio rikomaga ndendire kugia na reference cia kumenya kurigana uria erwo kindu kiria onire muthuri mwihokeku muthuri utaratinda akimwira maundu maingi mari ogacagacaine yo ri kana ka mutumia ogakirwara kana gaka karwara ri mutumia akianjia kurigwo kariki
kiratuma maundu maya mothe mathie na nie ni hete uraro mundu wa Ngai mutungatiri na gwakwa ni kwanjia kuingira maundu maya. In fact mutumia uyu wa Ndigwa etire Elijah akimwira atiriri mwana wakwa ri ni murwaru, yani we ri urokire gugu kurora mathina makwa, yani we ri riu haha nake ni acenjia tone, yani we ri urokire gugu urajia gwiciria maundu maria mothe ndiragerera. Amwirire eha mwana ucio murwaru tondu nake ni eitikitie. Ndukariganirwo ndonaga atiriri haria atwarirwo akirwo urikaraga kugu kwa mutumia wa Ndigwa na no uri guteithagia na kuria ikaraga ri na ni amenyaga Ngai ni gitonga tondu nikio gitonga kia maundu mothe ri ona hindi yo ri ndakuite ngoro ni onaga witikio uria enaguo we no kuhoya ekuhoya. Amuririe kaya kana kau agithie akioya kahii karia oya kahii karia ri haha uguo heragwo atiriri na haha uguo ndirenda muhanyite wega muno. Oya kahii karia karwaru ri na in fact the Bible says, I think it was first King kamhoriga 30 something kana kwa 20 something. Oya kana kau kahii kau ri agatwarire iguru bedroom yake, agatwarire bedroom yake. Can I tell you what happened? Unurege kurora kwa happened no korwo ni thaici angiathititwo erwo ni ngi, angiathititwo erwo neranyina na kahii, angeteirwo nginya borithi nginya social workers na andu aria angi othe tondu hindi iria akuire kahii kau athie agakomia gitanda-ini giake. What happened? Tondu ungiciria ati athire agituria maru akianjiriria kwira Ngai rathima mwana uyu honie mwana uyu tondu nie ngwihokete nie no nie ndarugamirie no nie ndahoire mbura ikirugama miaka 3 na nuthu ati ona thaa ici ngwiko. Uguo tiguo Elijah ekire, uria ekire na muthie muthome Bible-ini cianyu uria Elijah ekire na kahii kau. Uria Elijah ekire athire agikomera kana kau ria mbere, agicoka roho agikomera kana kau ria keri, agicoka oho agikomera kana kau ria kaigana ria gatatu. If it is today ati uigue atwarire mwana kuria rumu gitanda-ini giake akomera mwana ri angiacirite ciro ta cirikaga. Koguo ha ni harani ndi mundu wothe eitikie na ni harani atiriri arega guturia maru niki. Haha ni haria ngumwirite atiriri makumbi ona manene hatia ni mahoreraga. Makumbi ma mutumia uyu wa Ndigwa mari manene muno tondu ni gutire na kindu kingi angiarire, gutire na ni aheana kanyamu karia ari nako. Makumbi make mokire kuhonio kuma aheana ateithia mutheni tondu Elijah ayoka nyumba okite mutheni ndokite uria akoragwo tene, okite mutheni akimuteithia. Acokire mwana ucio ri akiriuka akinyita mwana uria wega muno kahii karia agigaikurukiria mamu wao agigatwarira agiikuruka kiria ngathĩ-inĩ. I can imagine agiikuruka anyitite kana agigaikurukia akira mamu wao atiriri yuyu mwana na mwana ri ndari na uru na mwana ri ni muhonu. Mutumia ucio arora mwana ri agitikia Ngai ucio wa Elijah. We ri mathina maria uragerera ri witikitie Ngai uriku? Mathina maria uragerera ri ni uwe kwina makumbi na no korwo niwe wihingiriirie to no korwo he mundu we weritwo hihi uteithie hanini tu ukaga kumuteithia na no korwo ni ho service yaku iri. Mutumia uyu wa Ndigwa ri ateithio ni Elijah na mutumia uyu wa Ndigwa ri ndamenyaga no uyu arateithia. Athire akimuhe kanyamu kanini karia tu atigaritie kanini muno karia atigaritie. Umuthi ndoka gukwira atiriri makumbi maria uragerera kana ni makumbi ma ndwari kana ni makumbi ma thina uriku kana ni makumbi ma mundu wanyu uhingiriirio handu. You name makumbi maria mothe ukoretwo winamo
Name them one by one. Na kuma muthi ndirenda riri mundu wothe eitikie tuthie na ndirarigwa atiriri hindi yo ya tene ri andu aya mari atene ri mahoyaga uhoro wa maundu manene na makahingirio. Mahoyaga atiriri Ngai ndakuhoya umuthi uyu urugamie mbura miaka 3 na nuthu. Ithuĩ reke ngwĩre mahoya marĩa tũhoyaga Ngai mahoya magutuhe sapa kana magutuhe ranji. Okorwo nĩ ranji utaima Ngai agakũhingĩria macio magũkũhe ranji. No tũkĩhoyaga ihoya rĩa paramount kĩrĩa mahoya magũtũma ũndũ gakorwo wĩ selfish. Mahoya maitũ makorwo me very very selfish tondũ tũrahoya kĩrĩa nĩ itarĩ ati umuthi mwathani nĩ ndĩna gĩa kũrĩa he gĩa kũrĩa. Andu acio tari mundu akirugamia burari akiuga ndarugamia tari he mundu ungi muthamaki ugwitwo Joshua ri ahoire. There was a battle in Israel. Joshua ahoire akira mwathani ndakuhoya ndoya moko na iguru ndakuhoya uturugamirie mweri na riua. Ucio ni Joshua ahoire uturugamirie mweri no turugamirie riua. Hindi ria ahoire marugamirio mweri na marugamirio riua ri thiini wa bururi wetagwo Canaan. Ririkana akoragwo Joshua akoragwo Israel is an Israelite. Ahoire marugamirio mweri na marugamirio riua niki nigetha mahota guthie na mbere na bara na kuhura thu. Ahoya uguo mahoya macio ahoire ri kwa arugamirio mweri na kinya riua sikirugama nigetha athie na mbere na kufight the battle ya ino yari ya Israelites na Canaanites. Ithuĩ ndakũra tũhoyaga mahoya makwa ũteithie family yakwa, ũteithie mũndũ witũ wothe ndakae kuona mũrimũ, ũteithie mũndũ witũ wothe agĩe na gĩa kũra, ũndeithĩrie baba, ũndeithĩrie mami na ũndeithĩrie ciana ici ingĩ citũ tũtikae gũkorwo nĩ mathĩna marĩa marakora andũ amwe. Nĩkĩo mahoya maitũ tuonaga atĩrĩrĩ, ona wateithĩrio family yaku magĩe gĩa kũrĩa rĩ, ona wateithĩrio family yaku matikagĩe ndwari rĩ, andũ aya angĩ mũriganĩtie nao rĩ mena ndwari icio na family ciao rĩ no iraherithĩka. Koguo tondu hoire we na kanyumba gaku kanini ri muteithio maundu macio mothe ri andu aya angi aha wona magia na thina ri no thimu magambagia ona ng'ania ri nerarwarire, ona ng'ania ri ndari hona mugatura mutumaga mbeca cia friends ni ararucire uyu ng'ania ni ararucire ng'ania ni arakuire. Why? Tondu ni twatuikire so selfish na mahoya maitu, twatuikire selfish na mahoya maitu. Andu acio brothers citu cia tene na sisters citu cia tene ona fathers aria mari aitu a tene matiahoyagira nyumba yao, mahoyaga okorwo ni mundu rathie bara ahoyagira the whole country magithie bara. Okorwo ni mundu tai na kindu ahoyagira the whole country ni undu wa bara, ni undu wa maundu macio. No ithuĩ undu uria twagĩire ucio wa gukorwo ati twina ucio business muingĩ ri niguo utumaga ati ni ukuona ona extended mari ona problems yao na no megugwita. Umuthi ndirenda gukumbiriria atiriri, makumbi ona manene hamaria winamo anjiriria kwararamia mahoya maku nigetha makumbi macio maku utiga kumona ri anjiriria kwararamia maku. Agikorwo thiini wa family yanyu kwina mundu ucio wa ndigwa ri tiga kumuhoere wiki, hoera si andu othe a ndigwa. Agikorwo kwina mundu wanyu murwarite thiini wa family yanyu ri tiga kumuhoere wiki, hoera kinya andu acio angi marwarite. Lekei tukorwo tutiga gukorwo twina uhiru na mahoya ni tuhoere andu othe na noguo makumbi ma megutweherera. Kwiragwo atiriri kiera giaku gia kuguru gikorwo gigitura gigiki kinya mutwe waku ni ugutura. Taru ni gikorwo nyumba ene yakwa ndire na problem na nakuo uguo nja arata akwa mena thina ona nie ndina thina ucio. Kuguru na mahoya let us expand. Lekei tutige gukorwo twina unyiherereku wa indo ta mahoya. Tabarĩra ĩno ndĩmũrehagira muthenya wa kiumia. This is Kajema TV na ndĩmũrehagira tabarĩra ya tumbĩta kũrayama na no ngũthiĩ tũkĩnyitanagira na inyuĩ o ũrĩa Ngai ekwenda mũndũ eke. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire macio matarĩ maiguo nĩ mũndũ rĩ ona thaa ici tũtirĩ tũramaigua rĩ nĩ megũcoka. Nyitanagira na inyuĩ muthenya wa kiumia TV-inĩ ĩno ya Kajema
na ndĩmũrehagira tabarĩra ya tumĩte kũraya ma. Ngai amwĩke wega na Ngai wa muoyo amũrathime. Tũkanjitania na inyuĩ mũthenya wa Kiumia.